Muthenya wa Jumatatu kiumia twerekeire nirio mundu uri urenda gutetia maumirira ma githurano kia giturwa gia president abataire gukorwo akinyitie mateta make igoti-ini itugiru. Akiaria rigongona-ini ria mathiko itura-ini ria Kienderi kaunti-ini ya Kirinyaga, mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua ahinyiriirie ati o mario mutaratara-ini wa gutigirira ni metha kihoto kiao noguo no nginyagia mahande cira igoti-ini. Igoti ritari riratua kungiurua kiuria mundu ndangioya kirikaniro uge niwe president ni muraririkana icu ingi Uhuru ambire kuthina mbere na gwikarira giti gigacokerwa. Kwetu ni haki tunatafuta na ni munjui ni nditigitagiria ndambiriria. Oho Martha ni ahinyiriirie bata wa thayo kuri arumiriri ao o nginyagia igoti riheane mwerekera urieranire niguo makarumirira. Igoti ritari riratua onongirwa ni weu kiuria gikurua gitathirite tutingimenya koguo tukamenya kiuria gikatia na giacokua no nginya twiganire kana gigucokua uria ukwendaga kana uria utekwendaga watho ugite giacokua twike atia na maica meke atia. Miario yake ni nyititwo mbaru ni atongoria angi kuma kaunti-ini ino aria matugiritie muingi kumana na uria uigite thayo hindi ona thutha wa githurano. Gwire ni uraregire kurete mbara guti mundu urathire gwikia mathiga kana kuruma uria ungi akuja kuwa na umwagikanji wa damu. Si ni kweli? Uchaguzi inakuja na inaenda, lakini Kenya lazima ikae gangare na ikue kitu moja. Reke kuthio igoti riuge na riamura no tukorwo na thayo riuge ababa bingiro niki waregire gwika atiniki wekire atiniki oguo tu yende na maundu mangi na njuge muikare na Kandiria kwina siasa mwacemania na mundu ngurubu kana gitate kana barabara ndumuragia ni wa kiama kiriku kana supportaga u maundu acu no mabende ya siasa na siasa ya thiro turogeka atia ukathina mbere. Ngwataniro eno ya Azimio yaniriire gutwara cira igoti-ini gutetia maumirira ma giturwa gia president, cira uria ugathikiririo ni acirithania mugwanja magitongorio ni Martha Koome, matua mao magitanywo kurekererio ihinda-ini ria thiku mugwanja. Gerifo Tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.